Bararia ne toiga ne wagereire Jehova ne wega ne gotuhe kanya ka keroshine ro mothe na nigetha tukorwo thiini wa nyumba yaku Ngai ne twagutia muno ne twakwa bararia Ngai tugithie na mbere Jehova Ngai witu ndakuhoya korwo gatagataini gaitu Jehova roho mutheru atuike wa gutawara roshine ro mothe thiini wa ritwa ria Jesu ne wagereire Ngai thank you ne tondu aria makinyite mwathani ona aria menjeraine magiuka Ngai tuika wa kumahiuhia muthamaki na nigetha tukorwo twi kindu kimwe Ngai o thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Garurukira uria murigainie nake umwire karibu thiini wa nyumba ya Ngai. Amen. Hallelujah. Make
Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea uponyaji wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. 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 Ni wa uzima. Hallelujah. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ananipenda na milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ahora erigo yode, merito, neria mehodu, eria tomaga, emonego kosa. Ahora erigo yode, ahora erigo yode, eria merito, eria mehodo, eria tomaga, emonego kogasha. Ahora merigo yode, toine ahora, ahora merigo yode, eria merito, neria mehodo, eria tomaga, nemone kogasha. Toine ahora merigo yode, merigo ya merimo tu ahora merigo yode,
tũracicothereirie Mwathani. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu. unastahili Oh, hallelujah. unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu. unastahili Oh, hallelujah. unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Ewe Yesu. unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu. Unastahili kupewa sifa, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu. unastahili Kuabudiwa, yani nani kama wewe Bwana? ni kama wewe, Yani nani kama wewe Yesu? ni kama wewe, Yani nani kama wewe Bwana? ni kama wewe, Tena tunasema hakuna kama wewe, ewe Bwana, Bwana wa mabwana, tena sitwaomba hakuna kama wewe, ewe Bwana. Bwana wa mabwana, Ni nani kama wewe Bwana? ni kama wewe, Ni nani kama wewe Yesu wangu? ni kama wewe, Ni nani kama wewe Baba? ni kama wewe, Tena tunasema hakuna kama wewe, ewe Bwana, Bwana wa tena mabwana, sitwaimba hakuna kama wewe, ewe Bwana, Bwana wa mabwana, oh, twaomba hakuna kama wewe, ewe Bwana. Bwana wa mabwana, Ni nani anaponya Bwana? ni kama wewe, Ni nani abariki Bwana? ni kama wewe, Ni nani aokoa Bwana? ni kama wewe, Tena tunasema hakuna kama wewe, ewe Bwana, Bwana wa mabwana, tena sitwaimba hakuna kama wewe, ewe Bwana, Bwana wa mabwana, oh, twaomba hakuna kama wewe, ewe Bwana. Bwana wa mabwana, Bwana Mungu, hatuna kama wewe, hatutawahi kuwa kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Yesu. Hatuna Mungu kama wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa. Wewe ni Yesu katika maisha yetu, wewe ni Mwokozi katika maisha yetu. You are worthy, Father. You are mighty, Jehovah God.
hatuna kama wewe. Mwathani nĩtwoiga nĩ wega. We want to say thank you for your anointing in our lives. Thank you for having your way in our lives, Heavenly Father. Thank you for being the Alpha and the Omega in our lives, Heavenly Father. Jehovah, thank you that we look back and look where we are. And we just look up and say thank you. We Ngai mahinda-inĩ me mothe tũgũtũũra tũkwĩhokaga tondũ we nĩwe Ngai witũ. Kĩhoti wa mothe we ndũcenjagia Ngai, ndũcenjagia na mahinda Mwathani Ngai. Twakũhoya Baba ũriũkie kĩrĩa gĩkuĩte Jehova Ngai. Arahũra Mwathani kĩrĩa gĩthirĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Arahũra kĩrĩa kĩrahwererekera Ngai ngoro-inĩ citũ Mwathani. Thamaka na wĩonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Tweneana tu harĩ we Mwathani mũhonokia witũ. Harĩa twathiĩ ta tũkũremererwo tũnyite. Harĩa twererekera tũrũgamie. Harĩa twatindirũka Mwathani tũcokie njĩra-inĩ ciaku Jehova. Nĩtwoiga nĩ wega Mwathani. Nĩtwoiga nĩ wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwoiga nĩ thank you Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire ngatũrũmĩka Ngai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let us praise the Lord with a hand clap. Hallelujah. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa kũmuona o rĩngĩ. Amen. Yes. Yes. Nĩ gĩkeno kũmuona Ngai amũhete hinya ona wa kũhota kũmũgoca na kũmwenda. Amen. Kahinda gaka nĩ ngwenda wĩnamie ũthiũ waku. Just take time and meditate that the Lord is near you. Mũini wa nyĩmbo augire nearer my God to me. He is near me. Rĩu kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ ngoro-inĩ yaku kĩritũhĩire no woe kahinda gaka ũmwĩre, Lord, take this, receive this. Lord, receive this that is in my heart, this that weighs me down. Gĩkĩ kĩnditũhĩire ngoro. Talk with your Father.
twina mugeni uko muthenya uyu wa umothe utushereire Mr. Moses. How are you? Good to see you. And Miss Lillian. Okay, mutugeithie. Karibuni. Amen. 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 Hallelujah. Mwathani agocwo Jesu akumio kenete muno gukorwo hamwe na inyuĩ tutenetio nĩ Ngai gũtũhonokia na gũtwenda mũrathimo. Amen. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũhingũra mũndũ wĩna wĩira kana wĩna rwĩmbo wĩ karibu sana. Amen. Haya. Mwathani akumio. Kwĩ maũndũ maingĩ manakĩngenia, no kwĩ wangenirie ngĩrĩra. Ndakenire ndamenya atĩ ndĩmwende, o nginya ngaitĩrwo thakame. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ, gũkĩhana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Nĩ ndacũthĩrĩirie mũtharaba-inĩ, ngĩmuona egwatĩire ruo. Kahĩmbĩria gĩkuũ nĩ tondũ wakwa, ngoro yakwa ĩkĩhenjeka. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ, gũkĩhana o ta maithori. Kwĩrira na ngatho ona mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Nĩ nduĩte itua atĩ ndũre ndĩ wake, ningĩ ndũre nĩ tondũ wake. Mangĩetha indo na maiganĩre nĩcio, ndĩkenagio nĩ mũtharaba. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ, gũkĩhana o ta maithori. Kwĩrira na wendo ona mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Mary Mwangi, ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you. The Lord bless you. Hallelujah. Kahinda no kahingũre. Ũndũ na ihinda rĩaguo nĩguo koherethũgire, o ta ũrĩa kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na kũgetha. Wĩmenyerere ũkĩhanda, tondũ ona twaga kũmenya kĩrĩa mũratora handa. Ũkĩgetha no tũkona kĩrĩa ũhandaga tĩri-inĩ gĩcokaga gũkunũka, ningĩ nĩkĩo ũkagetha
mũrata ndũkaheneke ndĩũragia maita maingĩ tondũ mbura nĩ kũringa kĩrĩa kĩhande kĩmere hihi mũrĩmi akauga atĩa tondũ mũgũnda handire na kĩhanda mĩthabibũ na kĩmĩitĩrĩria maĩ kwamera mĩigua na conge kĩrĩa ũhandaga tĩri-inĩ gĩcokaga gũkunũka ningĩ nĩkĩo ũkagetha mũrata ndũkahemeke. Mwathani agocwo. Ndĩhonokete. Jesũ nĩ mwathani atuĩkĩte mũrĩithi wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ndĩrakũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa ũhandaga kĩu nokĩo ũkagetha. Mwathani agocwo. Kana nĩtũrona kana tũtikuona kĩu ũrahanda nĩkĩo ũkagetha. Mwathani agocwo. Ngoretwo ngĩthoma ibuku rĩa Atũmwo na mũthenya wa mũico ũrĩa ndĩrathomaga tarĩki 8 ndĩrathomaga ũhoro wa Stephanie rĩrĩa ahũrirwo na mahiga nginya agĩkua. Mwathani agocwo. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩ rĩrĩa andũ acio those priests rĩrĩa mamũtuagĩra cira kana those people in the high court rĩrĩa mamũtuagĩra cira mamũrorire marora makĩaga mahĩtia. Mwathani agocwo. Tondũ maramoria inyuĩ mũrathiĩ mũkahonania mũgeka kĩũria ngĩkorwo mũkũnjikia njera tondũ wa kũhonania rĩ tondũ wa kũhonia mũndũ rĩ ingĩkiuga atĩ ũngĩ. Mwathani agocwo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ Stephen ahũrirwo na mahiga nginya agĩkua. We wacambio hanini ũgaikara thĩ. Wonerwo kaũndũ kanini ũgaikara thĩ. Ndenda gũkũmĩrĩria ngũkwĩra atĩ no nginya tũng'eng'ane thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Mwathani Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Tũtikinyĩte hau ha Stephen kũhũrwo na mahiga nginya agakua. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrakũmĩrĩria ngakwĩra kĩrĩa ũrahanda nokĩo ũkagetha. Ũmĩrĩria. Mwathani agocwo. Thiĩ na mbere. Push on. Kick on nginya rĩrĩa kĩrĩa wetĩirwo mũthenya ũcio wahonokire nginya rĩrĩa ũkanengererio. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Happy Mother's Day. Hakuna wanawake hapa? Happy Mother's Day. Nike mutagike na tumia. Father's Day akinya. Nimugake nio. Jamani. Happy Mother's Day. Mutumia ũrĩa ngatha angĩoneka no hihi amũtho wake nĩũkĩrĩte ona ruru iria ndune koganĩcia kũhenania naguo thaka nĩ watũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova ũcio nĩwe ngatha kũna. Mũthenya ta ũmũthĩ mũritage ikũina rwĩmbo ta rũu na mũkarugarũga. Mũtumia ngatha. Ndirathomaga Genesis atĩ Ngai ombire mũndũ na athiĩ kũmũcerera akĩona mũndũ ũyũ ena kĩeha. Akĩmũkomia akĩmũmbĩra mũteithia. Amuona agakenagio nĩwe. Bwana asifiwe. Atumia mũrĩ athogora mũritũ mũno. Atumia nĩ inyuĩ ene mũciĩ. Atumia nĩ inyuĩ mũmenyaga kũrĩ irio kana gũtirĩ. Nĩ inyuĩ mũmenyaga mũthuri akenete na atakenete. Bwana asifiwe. Am I correct? Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ atumia mũmenyerere athuri anyu muno.
Inyue atumia nĩ twaragia mũno gũkĩra arũme. Mwĩna ciana cia mũciĩ kũrĩa ũrĩ, ũciaragĩrie wega na ũgatiga gũcuka mũthuri na ciana ciaku. Monagie papa wanyu nĩ mwega mũno na nĩ amwendete. Ona mũngĩhĩtania tiga kwenda ciana imenye nĩ mũhĩtanĩtie. Twana natuo tũrĩ ũtiganu, kũrĩ koigaga papa nĩ ahana, papa ti mwega, ilienda ilikuwa. We mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria mũciĩ waku, ciana ciaku, na ũtũme we mũtumia andũ a itũũra, andũ a bũrũri, ciana ciaku, nyũmba yaku, mende mũthuri waku. Mwathani agocwo. Na mũririkane atĩ mũthuri nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa mũciĩ. Akorwo nĩ ũkwenda kĩrathimo, raini ĩyo ya mũthuri ũmĩmenye wega. Kũmũhe irio akahũna, kũmũria watinda atĩa, tondũ ithuĩ tũrĩ anegeni kũrĩ arũme. No ũngĩaga gwĩka ũguo, ole o yako. Waga gwĩka ũguo, hĩndĩ ciothe ũtindaga ũrakarĩte, ũnegenete, ũkĩnegenagia ciana, ũkiugaga huenda ikawa, si ndio? Ndiũĩ kana nĩndĩoiga wega. Mũmenyerere mũciĩ na mũthuri na ciana. Tiga ũrĩa ũkwĩrĩirwo ta niĩ ngĩkĩrathima both. Njarie cia ithe wake arie na ciakwa-rĩ, ũtarĩ mũkuĩre-rĩ, tuĩka kĩrathimo gwaku. Asante sana nĩ gũthikĩrĩria. Ngai amwĩke wega na mũrathimi. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa, nĩ ndĩmũkeneire. Kĩroko kĩa mũthĩ ndĩna ngatho cia gũcokia, ngatho iria ciĩragwo unspoken. Ihoya ndĩrarĩ narĩo na nĩ hoete na Ngai akaigua. Koguo kenai naniĩ Ngai gũcokia. Kiumia gĩkĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wakwa rwĩmbo rũkĩrurumũka, chorus yeragwo na Gĩthũngũ atĩ, when I first commenced my welfare, many said I will run away, but they have been deceived because the far the Lord has taken me. Na ndeciria ngona atĩrĩ rwĩmbo rũrũ-rĩ, ino nĩ rũrarĩria. Na kĩroko kĩa mũthĩ ningĩ rwarurumũka. Ngĩina ndaigua atĩrĩrĩ, rũu ti rwaku nĩ rwa andũ othe. Kũrĩ kaũndũ karĩa watuire cira once upon a time, it could be akorwo nĩ ithuĩ atumia gũkĩhika, tondũ mũthĩ nĩ Mother's Day, nĩ twatuire cira mũndũ nĩ egũtũũra mũciĩ ũcio. Ũcio nĩ cira watuire. Harĩ mũndũ hihi kana andũ maiguaga twamũhe o thukũ kana mĩeri kana mĩaka, but then so far the Lord has taken you this far. Na nĩ ũtũũrĩte na nĩ ũgũtũũria ngatha mũciĩ ũcio. Angĩkorwo in that situation, either you are a man or you are a woman, no wamĩkire commitment to the Lord, nĩ ũndũ mũna. Shaitani ndakenire na ndatũire akenete. Akoragwo akĩ-fight against that, nĩgetha ũhoteke. No ririkana Ngai nĩ akũnyitĩte na guoko. No ũkorwo wĩ ndungata ya Ngai, rĩrĩa Ngai agwĩtire, uririkane there are so many people, kana so many evil spirit, especially the power of the devil, itũraga ĩkũhũndĩte back, ĩkĩendaga kũnyita nĩgetha yage gũkuohorithia wega. Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana, when you first commenced your welfare, you committed yourself to me, nĩ ndakũnyitire na guoko. Ndũka give up. I'm going to lift you up. Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũtooria. Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũhanda. Hau we njĩhokeire, ũgĩũka ũgĩcommit harĩ niĩ atĩ Ngai nĩ ndakwĩambĩrĩria nawe. Ĩtĩkia atĩ rũgendo nĩ rũgakinyanĩra. Just keep on holding. Never give up. No matter what comes your way, kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka, ririkana, you first commence your welfare to the Lord. Ũkĩmwĩra nĩwe ngwenda. Ũndũ-inĩ rũrũ, rũgendo-inĩ rũrũ. May God help us to hold on to that. Amen. Amen.
Hallelujah. Harĩ na mũndũ ũngĩ wĩna wĩira. Amen. Tucoke ngatho. Baba, nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtĩte thĩinĩ waku. O ta ũguo nyĩmbo icio ciainwo na wĩira warutwo nĩwo mekĩire maũndũ mega nĩguo magũcokagĩrie ngatho. Reke nyĩmbo na wĩira ũcio we bind it and bring it unto you as a testimony of the things that you have revealed unto us. Thank you, everlasting Father. King of glory, may you continue to do to us great things, that we may testify and we may keep proclaiming your name. May you deal bountifully with us, my Father, that we may continue to love your word. I thank you for each and every one of us, O Lord. King of glory, those who lack hope, those who lack peace, my Father, even those who their eyes may be blind, I ask that you may open them. Father, you're the one who do all things. Now this I ask, O Lord, for them and on their behalf, that they may continue to proclaim you. This I pray, trusting in your holy name. Amen. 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 Kahinda gaka nĩ ngũria Mr. Macharia atũteithie na mĩhothi. Amen. Hallelujah. Thank you. I'm sorry. Ngamba kuherera atumia. Ndaigua nyikaire haria cira wakwa wanyingĩhĩra mũno. Na wathumbũra ndaigua hĩndĩ kwenda gũkirĩrĩria. Athuri ndona ta twagwa handũ. Mũthenya mũnene ta ũyũ gũtuĩkĩte tũtirĩ kaũndũ tũngĩkĩra atumia. Please, atumia ĩtĩkĩrai atĩ nĩ tũĩ roro yanyu thĩinĩ wa family na nĩ tũmĩtĩĩte na nĩ tuonaga wĩra ũrĩa mwega mũrutaga. Tuoka gũkũ twarĩ na tũmathĩna twarĩ natuo. Niĩ ndĩ thukuru na tũkĩrĩ na ciana tũtikĩrĩ nĩ atĩa. He kaũndũ mũtumia akwanjĩrire akĩnjĩra atĩ akĩnjĩra niĩ rĩ, angĩkorwo ciana citũ igũthĩnĩka nĩ tondũ wa niĩ kwaga kũruta wĩra ndikanoge, itigakĩthĩnĩka tondũ niĩ tũreretwo nĩ mami na njĩra ya kũruta wĩra tũkona mbeca cia thukuru. Na mũtumia ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa augire ciugo icio noguo nyonaga nĩ twanjĩrĩirie kũhonokia kanyamũ kawĩra-inĩ karĩa ndarutaga na kuma hau tũgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩa ũhoro ũcio woka meciria-inĩ makwa na ndaigua ta athuri tũkĩrĩ o haha na twaikira ũguo twaga kũ acknowledge atĩ nĩ atumia nĩ marĩ roro nene mekaga thĩinĩ wa family. Ndona ta athuri twagwa. Reke rĩmwe tũtige kũhorera mũno.
rekei twĩtĩkĩrage tũmaũndũ tũmwe ona twĩ tũnini na tũgatiga kũigua hinya wa kuga o tũndũ tũu ũrĩa tũtariĩ kana kũhana atĩa kana tũng'othanaga kana tũting'othanaga na ũguo nĩ mũtũrĩre rekei twĩtĩkĩrage kũrĩa twĩkĩtwo maũndũ mega na ngwĩciria nĩ tũngĩikara ũguo onao nĩ marĩonaga gũtirĩ mũndũ ũtũrĩte gũtĩo ũndũ-inĩ wake gũtirĩ mũndũ ũtũrĩte kũ appreciate gũkũ kũrĩ atumia aingĩ mũno me gũkũ na ciana nĩ irathoma Kenya nĩ ũndũ wao kũrĩ atumia aingĩ mũno me gũkũ na nyũmba cia gũkomborwo igathira tondũ mahotire kũgũra handũ ha gũtũũra ona maũndũ mangĩ maingĩ rekei twĩtĩkĩre mũthenya ta wa ũmũthĩ ona tũtekuga maũndũ maingĩ tweka o kaũndũ no ona kũngĩhoteka rĩ tũgatiga gũikara ta tũkĩrĩ athĩni mũno no twethe o kabũri kana kanyamũ kangĩ tũthondekere andũ aya kamũicũthi mangĩrĩa ona makĩone no mahetwo gĩtĩo thengio mũno. Amen. Amen. The Bible says that you shall eat good from the fruit of your lips. And so, by the testimony of your mouth, may your family receive that blessing. May your children's children, and even the wives that will be born to you, and your daughters. Amen. Amen. Thank you, everlasting Father. I bless your name. Thank you, King of glory, for the giving of your people. My prayer continues to be that you may open the eyes of our understanding. Father, you are the giver of all good gifts. Everlasting Father, now expand the capacity of our hearts. Expand, O Heavenly Father, even the knowledge of you. For you are the giver of all things. And Father, that you have made all for us and you have supplied all for us. Let us now be great givers. This I pray and trusting in your holy name. Amen. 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 Umuthi ngwenda kwaria ũhoro wa the restoration of life. And I want to be very slow and also use less words. To the Proverbs 11, verse 19. Biblia kauga, as righteousness leads to life. And that's all I want to talk about. That righteousness, jira eo ikoragwo ĩ jira ya maisha. Another proverb says that the way of righteousness is life, and its pathway is no death. That's the truth. As righteousness leads to life. Rutodo, Jesus laid his life down that you may receive the righteousness of God. Na ithuĩ tumwĩtĩkĩrĩte, the Bible says that the just, their path is shining brighter and brighter into a perfect day. That's the truth. Na rĩmwe no kũhanĩke ta ũrathiĩ o kahora, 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 no ũma nĩ atĩ ũtũũraga ũkĩambatĩrĩra na ũtheri. Ũtheri ũthiaga ũingĩhĩte nĩ tondũ wa what was secured by Jesus Christ. As righteousness leads
to life. Umuthi ndĩrenda kwaria ũhoro wa Peter, the beloved disciple of God. Biblia ĩkauga atĩ Jesu okire akĩĩra Peter, ngoma nĩahoete an opportunity to sift you like wheat. Ngoma nĩetĩtie permission akũinainie. No Jesu akamwĩra ndũkamake tondũ nĩngũhoeire. Nĩngũhoyagĩra na nĩngũhoeire that your faith may not fail. Eventually, Peter akiuga atĩrĩrĩ, niĩ harĩa hothe ũgũthiĩ no ho ngũthiĩ. Ona angĩkorwo nĩ gũkua, tũgũkua hamwe. Jesu akĩmwĩra, we don't talk o ũguo tondũ wa mbere you will deny me 3 times. Biblia igatwĩra that we have a priest who lives to make intercessions for us. Twĩna Jesu wa mbere ũyũ watũhonokirie na kĩruta mwĩrĩ wake ta igongona so that we may attain life. Agacoka akauga Jesu ũyũ, when he sits at the right hand of the Father, na wĩra wake ũkoragwo gũtũhoera. He lives to make intercessions for us. The sure thing is that righteousness leads to life. Ona angĩkorwo ndĩrakinyũkio kahora, ũma nĩ atĩ in this path there is no death, there is no loss. No rĩu Peter akĩrwo nĩ Jesu atĩrĩrĩ, ngoma nĩorĩtie, he has asked to swift you. He has asked that he may make your faith fail. But I want to encourage us that we have a high priest with the Father. Maũndũ marĩa tũngĩkorwo nĩ tũgereire, parenthood, motherhood, fatherhood, kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo nĩ tũgereire, tũkona hey, asa maisha nĩ maritũhire, ũkona ta gacĩra woire gatarĩ kega. The Bible says righteousness leads to life. And I want to encourage us today that Jesus arĩ oho and he's still making intercessions for you. He has not forgotten about you. That Jesus, his work today as a priest is to continue to speak to the Father concerning you. And Peter ndigwĩciria nĩoĩ ngoma nĩorĩtie. Ona ithuĩ rĩmwe nĩ njũĩ tũtimenyaga rĩrĩa ngoma oka kana ona ũrĩa ngoma arabanga. Joshua Biblia-inĩ rĩrĩa maingĩra bũrũri wa Canaan na akĩheo instruction iria aheirwo nĩ Moses na akĩanjia mbara, gũtuĩkaga kwarĩ na andũ athamaki mona ũrĩa kũrathiĩ na mbere makamenya rĩu gũkũ nĩ gwathũka, mathiaga magabanga ũrĩa megũka kũrũa na andũ aya. Joshua ndarĩ hau andũ acio magĩbanga. We nĩ njũĩ ndũĩ mĩbango ĩrĩa ngoma akoragwo nayo, na nĩ mĩingĩ. Ibuku rĩkauga that the devil left when he was tempting Jesus. He says he left for an opportune time. Kũmaanisha nĩ athire gũbanga ũrĩa egũcoka o rĩngĩ. Biblia ĩkauga that he lurks around like a lion, ready to devour. Jesu akĩmera, niĩ nĩ ndamũtũma, no ndamũtũma mwĩta
story in a place where there are wolves. So Jesus knows. Jesu nĩoĩ harĩa agũtũmire. No nĩ mũtũmwa mwega, nĩ mũndũ mwega wa gũtũtũma tondũ ndatũtũmire twĩika, nĩ atũheire wa mbere Roho Mũtheru, agacoka akauga nĩ ndĩmũhoyagĩra. I live to make intercessions for you. Rĩu Jesu akĩra Peter, we ndũkamake, niĩ nĩ ndakũhoera. Nĩ ndakũhoera, na rĩrĩa ũgacoka, continue to strengthen the brethren. Na story ĩgathiĩ na mbere kuuga Peter nĩ akanire Jesu maita matatũ, rĩa gatatũ nayo njogoo ĩkĩgamba na Peter akĩũra. Na Jesu ũgĩtuĩka nĩ agĩthire na akĩũragwo na akĩriũka o rĩngĩ. No rĩrĩ Jesu aracoka, arakora Peter nĩ athire, nĩ orire. Gũtuĩka Peter nĩ acokire kũrĩa arĩ, nĩ acokire gũtega thamaki. Na ngĩthoma hau, there is one thing that stood out. Peter acokire o harĩa arĩ, o harĩa ategaga thamaki na ndategaga kĩndũ. The Bible says that they were fishing and they would catch nothing. No rĩrĩa Jesu amakorire ona kĩambĩrĩria-inĩ, amakorire magĩtega na gũtirĩ kĩndũ maranyita. Rĩu no gũkorwo he handũ ũterethete ũgacoka. Ngoro yaku nĩ ĩrakwĩra. Sometimes even ourselves, we condemn ourselves. He rĩmwe gũkĩra wĩigue ona ndirĩ na hinya, ona ũmũthĩ ona ndiraigua. Anyway, na mũndũ rĩmwe nĩ aikagia ona moko igũrũ ũkakiuga rĩu rĩ, nĩ kũritũhire. And our heart is way down. Maũndũ nĩ maritũhaga nĩma. Maũndũ nĩ maritũhaga. Ũkarora ũcio mwenake ũkauga rĩu rĩ. No ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũririkania that Jesu ndariganĩirwo nĩwe. Na ihoya rĩake is that your faith may not fail. The Bible says faith comes by hearing and hearing of the word. Rĩu niĩ ũmũthĩ nĩ ndoka gũkũririkania that Jesu continues to make intercessions for you. Jesu no arakũhoera. O ta ũrĩa ithuĩ atũtũmĩte gũkũ tũmũhoere, he is the high priest who continues to make an intercession for you. Jesu acoka agĩkora nĩ mathire gũtega thamaki. Biblia yugaga ona matiamũmenyaga, ona matiamũĩ, mamuona makĩrigũrĩ ũyũ no. No he ũmwe amenyire akiuga atĩrĩrĩ, is it not the Lord? Jesu akĩmera, children, have you caught anything? Na he rĩrĩa Ngai egũka akwarĩrie o ta ũrĩa akwarĩirie rĩa mbere. My child, my son, my daughter. Because he harĩa tũriganagĩrwo. He harĩa tũriganagĩrwo kũrĩa tũrorete. But the sure thing, righteousness will always lead to life. Jesu akĩmera, children, have you caught anything? Maugĩra, no. Akĩmera, ĩka atĩrĩrĩ, thiĩ na harĩa mũtege thamaki. Mathiĩ, the Bible says they caught so much. They caught 153 of them. Akĩmera, ũkai. Akĩmera, rehe iria mwakĩnyita na akĩhĩhia na makĩrĩa. Agĩcoka akĩũria Peter, do you love me? Peter akĩmwĩra, I do. Akĩmũria rĩa kerĩ, Peter, do you love me? Akĩmwĩra, yes, I do. Akĩmũria rĩa gatatũ akĩmwĩra, Peter, do you love me? Peter ngoro yake ĩkĩrigwo rĩu nĩkĩ. Akĩmwĩra, Lord, you know all things. Lord, you know all things.
And my prayer is that that may be our confession. That God knows all things. He knows where you are at in life. Ndariganĩirwo nĩwe. Nĩoĩ harĩa ũrĩ wĩta his child. He knows exactly where you are in life. And I know there may be things that are heavy on you. And I'm here to remind you, it is okay. Let your heart look up to him. Be encouraged that he is always caring for you. Niakwendete. Ngoro yake is given to you. The Bible says, how shall he who gave us his son not give us the kingdom? Ũrĩa watũheire Jesu Kristo. In the book of 1 John or 2 John, yugaga atĩrĩrĩ, what manner of love is this? That he called us his children. Kai wendo ũyũ ũhana atĩa? Ũyũ wetĩkĩrire kũnjĩta mũriũ kana mwarĩ wake. Kai wendo ũyũ ũtariĩ atĩa? Fita gũtuĩkaga ngoma nĩonete akona ũyũ ndamũreke athiĩ ũguo, maũndũ no mathũke mwena itũ. Because you are a child of God, you are a big threat to the world. Na rĩu ngoma nĩabangaga mĩbango yake na akauga ũyũ aca, ũyũ nĩngũbangira, ũyũ no nginya tũnine. And because of that, because the Bible says, because of the word of God, Joseph was tempted and tested. Joseph had a dream. Because of that word, Joseph was sold to Egypt. He maũndũ mekĩkaga nĩ tondũ there is a claim on your life. You are a child of God. As simple as that. Ndigwĩciria ngoma nĩamakagio nĩ Fita rĩrĩa Fita atoĩ Jesu. No rĩu tondũ we nĩ ũĩ Jesu, the devil now has to fight you because you are called by his name. And most of these battles, only God, no Ngai, no Jesu nĩaratũririkania kĩroko gĩkĩ, that he always lives to make intercessions for us. Na akĩra Fita, agĩkorwo nĩ ũnyendete, first of all, tend my lambs. This is the restoration that Fita nĩorĩte na agathiĩ kũraya mũno. Ona gwatuĩkire onire Jesu akĩrũga rũĩ-inĩ, Fita wanted to commit suicide. Jesu akĩmũria, do you love me? Rĩa kerĩ. Akamwĩra, yes, I do. Akĩmwĩra, now feed my lambs. That's the second restoration. Wa mbere, you care for them. Second of all, umaheaga irio tũtũ tũnini. Agĩcoka, do you love me? Do you agape me? The third restoration is you feed the sheep. In Proverbs, the Bible says, wisdom has hewn out her pillars, and she has mixed her wine, and she has prepared her meat. There is a restoration that God restores to you so much so that you become a blessing. You don't look to receive. We ngoro yaku nĩ yatongire makĩria. As righteousness leads to life. That God will restore you so much so that you have to become a blessing to others. Akamwambia, do you love me? Now feed my sheep. Because of the restoration. Because God continues to make an intercession for you. That wendi wake nĩ ũkinye handũ atĩ we, you'll be feeding the sheep. Hallelujah.
no kiroko giki. I want our hearts to settle that Jesus cares for me, that Jesus continues to pray for me, that Jesus is here with me. Jesu ali hamwe nani, dali haraihu, tui hamwe nake. And these need to settle in our heart, that Jesu dali kuraya nani. He mutumia uria wari kuria kwa Abraham gituika gwatuikire ni aigatwo, no aigatwo ni gwatuikire ni athire mutito-ini na agikorwo yika. O riri ahitha uthio wake niguo ndakone mwana wake agithirira, gutuikaga Ngai came na mutumia ucio akiuga, you are the Lord who sees me. May these settle in our heart, that we are not far from God, that tutire haraya na Ngai, that Ngai nionaga ngoro yakwa, nionaga meciria makwa. And may I be convinced that he knows all things. Peter akiuga, Lord, you know all things. No maundu mothe. Lord, no maundu mothe. Riu kiria we uragerera, it does not matter what it is. Peter ni acokete o kuria ri. Na rimwe twiciragia rimwe tungiura kana tuthie kuraya tukona Ngai tariganirwo ni ithuĩ kana atutiganĩria. But the Bible tells us that Jesus continues to make an intercession. For he lives. Maisha make thaa ici is to make intercessions for you. That his life right now is to continue to pray for you and to ask God to have mercy on you. And who is a better priest than him? The Bible says that he is now on the order of Melchizedek, the one who does not die, the Holy One, the pure one, that his claims and his prayers go up to the Father. Hallelujah. No riu we wi hau ni ureyuria Ngai ni anjiguaga, Ngai ni anjui. I want to encourage you today that the Lord hears you, the Lord loves you, and the Lord cares for you, and the Lord stands ready to restore to you. Amen. Hallelujah. Mama Wanyaki, we Ngai mahinda mothe. Mawiko maku e Ngai, nĩ makegagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia onakĩ. Ndarireria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩitho waku mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie.
ndakunengera ngoro ĩno taiga kana itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogia nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka harĩwe nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai itho ciothe ũithũrĩire nĩguo ngũmenye wega ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkarĩhĩra nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩ
Hallelujah. Thank you, everlasting Father. Thank you, Lord, for you continue to make intercessions for us. You have loved us and you continue to do so. Let this truth settle in our hearts that you love us and you care for us. If any of us lack hope, if any of us lack peace, my Father, all these things come from above. Therefore, I make a request that you may restore to us, O Father, my Father and my God, that we may tend to the lambs, that we may feed the lambs, and that we may also feed the sheep. King of glory, may you restore to us so much so, my Father, that we may share all that you have granted unto us. I ask, O Lord, that you may grant to us strength, my Father, that we shall continue to run this walk of faith. King of glory, for the Bible says that righteousness leads to life. Therefore, let this life now become my heritage. This I pray and trust in your holy name. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Wonderful. So I will ask the men to be left behind. And from the back, I will ask the mothers to exit that way. They are angels who brings gifts for us. Amen. And so take one as you go, and we love you and we honor you, our mothers. Amen. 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 The Lord bless you.